Ni uroneka wi mwega ukaginya na uniform nigetha tuigue ta twi thibitari. Yes, weekend yaku ni koretwo njega? Ikoretwo njega niguo gacokia ngatho muno niguo. Karibu sana guhe mweke uyu mundu tukaga ni ahotaga gwitamburukia wega thini wa kamera iyo ri utugeithie no gitamburukio hanini. Okay, niguo njitagwo Clara Wambui wa Njoroge, ndi ndagitari wa magego na thondekanaga magego thibitari-ini munene wa guku Nairobi witagwo Karen Hospital, na ngithomeire kuria University of Nairobi ngarikia mwaka wa 2018 na I have this is my 6th year, kana uyu ni mwaka wakwa wa gatandatu in this turigita magego. Yes, ndona prof atuga focus yaku ni orthodontics and endodontics. Tabo ni joe magego ni magego, orthodontics ni ndona endodontics. Okay, orthodontics no kuga kufanga magego. Okay, kufanga magego kumaanisha tarimwe mundu no aciarwo ena mirimo ya magego kwa ufangika kanua-ini gaku wega kana makaga kuiganira thiini wa jaw kana the bone iria nyitagirira magego ma iguru na mathi makaga kuiganira wega kana mundu akaga gukura maria magirirwo ni kuma maria mairia riu ugakora mundu ena challenges ya magego kwa gufangana wega and that poses kana ni koragwo na a big challenge thiini wa self esteem ya mundu kwaria kwa mundu ona kuria and even how you interact with people kana uria mukiritaga na andu ugakorwo riu ni uraigwa wi shy tondu magego maku matifangitwo wega thiini wa kanua gaku. Riu gakorwo ni ndiramabanga wega tari utorio kuona haha thiini wa ndamino yakwa ino ni orthodontics kana the layman ekumita braces. Kugo orthodontics nduko turekererwo braces. Braces shikiragwo mundu uri kumagego make matafangikite wega. Mundu magego make matafangikite wega na to gufangika tu kuri andu marumania magego ma thutha ma mbere makaga kurumana tondu wagerirwo once you bite kana magego maku ma thutha marumana ma mbere matigakorwo na nafasi marumane. Ma mbere maiguru magirirwo ku overlap kana kuhitukira mathi na milimita ta 2 kidogo o hanini. No matiagirwo gukorwo matiragomana iyo itagwo open bite. Koguo to magego gukorwo mamerete iguru ukorwa na humito ria tugaga no ukorwa na open bite magego maku ma mbere kana ma thutha wageria kurumanio matirarumana wega. Another challenge no ukorwa ni mararumana no maiguru makaruma too deep makarikira muno thiini wa mathi. Makiria wigane 2 millimeters makarikira thiini muno maka overlap kana makahituka mathi makiria milimita icio 2. Koguo mau ni tohota kumabanga wega na challenge iri ingi no ukorwo riu magego maku mamerete iguru wa maria mangi kana makamera na thiini. Iyo ni ohume. Iyo ni ohume hiria maria mairia mataumire. Nayo endodontics. Endodontics no kiugo kinene gia kuga root canal treatment. Niguo ya muratwenderia na ndiga ndagitari twagithoma kuria thuku niguo tumitaga no nigetha muthikiriria witu ahote kuelewa no kuga root canal treatment kana kuga riria wagia karima thiini wa igego cavity riria wagia cavity thiini wa igego igakorwo irikirite muno tondu ungioya igego uritinie into half kana uritinie nuthu ni ukuona layer 3 cia magego. O layer iguru weri ingi. Koguo ya iguru tungiririkana biology itu hau kafere twi primary ya iguru etagwo enamel. Iyo ya white iyo tuonaga ya white niyo enamel na niyo ituhea riri wa magego cio wa white. Then waigira the second layer etagwo dentine. Iyo is a bit yellow. Is a bit yellow in color and it's more sensitive. Neiguaga kathithi. Afu waingira haria riu gatagati wa igego
in the third layer of the tooth ni gukora the pulp. P-U-L-P. Pulp ni kumaanisha hau niguo muoyo wa igego ri. Okay, hena nerves na hena blood vessels kana mikiha iria irakirehe thakame thiini wa igego tondu ona igego ri muoyo. Okay. Igego ri muoyo na nikio rihota gu sense hot kana kindu kina rugari, kindu kihoru kana kuigwa ruo, so the tooth is alive kana igego ri muoyo. Okay. Koguo pulp ni ikoragwo na the life of the tooth kana muoyo wa igego niguo. Koguo karima kangikorwa riu kakiambiriria haha iguru tuga enamel on the iguru wa igego, the white layer of the tooth kana layer yo turamiona ya white. Kambia hau gatikoragwo na thina ona ndukoragwo kiigwa undu. No kathi karikirite with time agiko gati guthondekwo geguthie kaigirite into the dentine. Riu mundu akambia kuigwa ta by the time uraigwa tari wanywa kindu kihiu ukaigwa thithi kana wanywa kindu kiheu tahi wakinya magego na mai mahehu already karima kau nigathiete dentine okay na kerekeire riu guthie pulp to twari horo wa mirimu area common cavity ri ni murimu kwenjeka ni murimu kwenjeka magego ni murimu okay wetagwo dental caries in our terms kana tooth decay okay riu niguo uguo turouga tondu na utumaga magego menjeke alafu ugatuma riu wanje kugia na symptoms kana dalili icio turouga okay ta kuigwa thithi magego wekinya magego kaigwa thithi wageria kunywa kindu kihiu kana kihoru ukaigwa thithi kindu kina cama ukaigwa igego riu ritikwenda ukambia kuigwa wageria gutanuka skari ukaigwa we sensitive okay ukaigwa we sensitive. Haya no wagweta the second layer dentine ni a bit ni ya yellow no ni tuonaga mundu magego make mothe either mena rangi ungi tondu generally ngucia magego iguru komi ma white ukona ru mena marangi ungi either yellowish or brownish ucio naguo ni murimu Ocio ni murimu na riu turawona actually according to Kenya survey research uthuthuria uria wikitwo in the recent year kana survey ya magego yonanitie andu 41% mirongo enane mwe mena murimu ucio guku Kenya 41% mena murimu ucio wa dental fluorosis kana also urauga magego kugaca handu ha gukorwo mahana white mahana brown niki kiracangira tondu iyo ni namba nene muno na the biggest contributor kana kiria kiracangira makiria ni gukorwo fluoride iria yagiirwo gukorwo mai-ini ni ngiru tugakorwo ni turanywa fluoride mai mena fluoride nyingi. Fluoride ni mineral iria yagirwo gukorwo mai-ini nigethe tuhe afya thiini wa miri itu no riu yakira 1 part per million uragwo ni gwikirwo iyo ni yagirwo guthima wathima mai mari uranywa magirwo gukorwo na just 1 part per million ya fluoride. Ni rehetwo ni the fact that ni turanywa mai ma kugura muno I don't know kana niki kirehete fluoride kuongerereka tugithoma geography itu kwi kundu kwari fluoride nyingi ta Naivasha kundu ta Ngong Kajiado County andu aku ni mari fluorosis muno tondu mai maku ni mari fluoride no riu ni turajia kuona nginya in our society riu kana micini itu kuria twikaraga ta guku mucii wa Nairobi apartment ka nyumba iria turaikara cia gukombora ni tondu wa kwaga mai andu ni maracimba boreholes kana githima kia marima ma mai mau ma kirimari kana ma githima matikoragwo riu me fresh tete maria twataha mena cumbi riu wanywa mai no kaigwa mena cumbi riu wahe mwana urakura wi thi ya miaka 10 magego make ni meguthuka over time na meguthuka na thiini koguo iku affect igego kuma na thiini koguo na wakinya brown iyo kana discoloration iyo kana kugaca kuu kwa magego utingithira no ni guthira ndagitari ni murigitaga ni turigitaga ndungithira it is a ya happen
Ni ya happen. No cenjirio magego. Asa no wikirwo ri other procedures ya gutuma magego matuike white. Okay. So ni kuri yo ya guka naturally okay. Iyo ya kunywa mai. No ni kuri andu maceragwo naturally na magego ma brown. Ni kuri ugakoma stain okuma guciaro nginya marutwo maya ma gufucuca ri mangĩ megũcoka me ma brown mauma icio naguo umaga ku hau niho ndirauga okay ũngĩnyua maĩ mena fluoride nyingĩ okay iyo nĩyo ĩgũcangira magego maku mathuke maume me ma brown handũ ha gũkorwo me ma white makoma me ma brown okay koguo no rĩu mũciari angĩkorwo keen atige kuhe mwana wake wĩthĩ ya mĩaka 10 maĩ ma cumbĩ tondũ ona watherũkia maĩ mau ma cumbĩ mati cumbĩ cio nduthiraga koguo ngĩruga na maĩ mena cumbĩ kana unywe maĩ mena cumbĩ mwana waku no ĩgũkorwo na thĩna wa magego okay ni twagweta dental caries na magego kwaga kubangĩka ũrĩa kwagĩrĩire na kĩndũ gĩgwĩtwo wamĩta fluorosis dental fluorosis ani ndo ana ero ni fluorosis ni mĩrimũ ĩngĩrĩkũ mũrona rĩu thaa ici ihinda-inĩ rĩrĩ ĩrĩa common ĩngĩ nĩ mĩrimũ ya gums kana kĩni kĩa magego rĩu ĩyo nĩ ĩra affect andũ aingĩ mũno kũringana na survey ngũkwĩraga ya mwaka wa 2015 yonanirie 98% of the adult population mena at least one form of the gum disease kana mena mũrimũ ũmwe wa kĩni 98% kũringana na study ĩyo yekirwo hakuhĩ bũrũri mũgima tũgĩtio 2% na ũngĩmenya atĩa wĩna mũrimũ ũcio number 1 thakame kuma kĩni-inĩ wakinya kana o wĩikarĩtio ũguo ũkaigua mata maku maracama thakame uka bleed okay that is one sign kana ũcio nĩ dalili ĩmwe ya kuonania wĩna mũrimũ wa kĩni number 2 nĩ kuona magego maku ti ma white ndwacarirwo wĩna magego ma brown no rĩu nĩ wanjia kuona magego maku nĩ maracenjia kara wakinya ndũraigua ta marathera magego maku matherete magĩrĩirwo kũiguĩka me smooth ũngĩhĩtũkĩria rũrĩmĩ rwaku magego matheru-inĩ mekũiguĩka me smooth tondũ matirĩ na gĩko kĩu gĩbomaga warĩa kana gĩko kĩrĩa warĩa irio kwĩ layer ĩbomaga igego-inĩ ĩtagwo plaque plaque ĩyo nĩyo twagĩrĩirwo kũruta tũgĩkinya magego nĩgĩo tũkinyaga magego ĩyo nĩyo twagĩrĩire kũruta no rĩu ũngĩakũruta ĩyo nĩ twĩkaga harder plaque ĩyo ĩtagwo tartar kana calcify minerals ingĩ ikaingĩra thĩinĩ wa layer ĩyo ĩgatuĩka tartar ndagĩtarĩ waku wa magego ekũmĩta calculus rĩu ĩyo nĩyo ĩtũmaga rĩu thĩna waku wa magego ũthiĩ na mbere koguo gũkinya magego is a must and it's not a choice no nginya at least maita maigana mũthenya maita merĩ o mũthenya at least na tũtarĩrie mũtaratara tondũ twathomire thukĩ-inĩ twainaga atĩrĩrĩ you wake up you have you take your breakfast and then wambaga brush magego ũkanyua breakfast ũkerwo thiĩ cukuru ta tũtarĩrie ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ mũtaratara and how to do it tondũ ndona wĩna kĩrĩa ya magego sample ya magego number 1 wagĩrĩirwo gũkorwo na mũkinyĩ waku na mũkinyĩ waku wagĩrĩirwo gũkorwo bristles ciake kana tũnyamũ tũtũ twa gũkinya magego twagĩrĩirwo gũkorwo tũrũgamu kana straight tiatũrĩte mũkinyĩ tiatũrĩte mũkinyĩ nginya that is brush ĩhana ũguo gũtirĩ wĩra ĩraruta to bristles tũtũ twagĩrĩirwo gũkorwo twĩ straight na ndĩronire mũndũ TikTok akiuga atĩ ndarenda ũyũ mwerũ acokerie ũrĩa wake mũkũrũ ũrĩa ũrateirwo nĩ mũtumia rĩ nĩguo arenda ndarenda gũkinya na ũyũ mwerũ tũkũmwĩra atĩrĩrĩ athiĩ agũre brush soft tondũ ona brush nĩ ĩramata ndwagĩrĩirwo brush nyũmũ tondũ nĩ ĩgũgũtihia kĩni wait haya no nĩnyonaga nĩ kũrĩ brushes cia smokers ũcio nao bristles cio ikoragwo ihana atĩ nĩ nyũmũ nĩ tondũ wa kũruta stains icio cia kĩrĩa no nao tũkũmera handũ ha gũtũmĩra brush nyũmũ nĩ moke tũmathondeke magego twĩna technology ya gwĩka gũthambia magego manyuaga thigara nĩgetha magego mao magathera tondũ watũmĩra brush nyũmũ
kini gyaku no gigutwika affected. Okay. All right. Koguo brush yaku number 1 yagirwo gukorwo a soft kana medium. Okay. In terms of the hardness, yani omo kana omo yani wa bristles ici kana tunyamu tutu turagikinya magego wagirwo gukorwo a soft kana medium. Na ikoragwo enyandike depending on the brush iria ugu choose. Kwi nyingi koguo karora package ni ukona yandikitwo soft kana yandikitwo medium. Warikia hau ni ukoya dawa yaku ya magego na twagirwo gwikira ogatawa kanini. Gwikira mukinyi dawa kuma haha nginya haha tiguo recommended. Uria matuonagia thiini wa advert ni matuhingicaga gatawo kanini. Kidogo gatawo kanini tu. Okay. Kau ni kaiganu. Kau ni enough. Gagutaithia ukinye magego maku na mathere. Koguo that is enough for brushing. Iyo kana dawa yo ni jiganu ukinya magego maku mothe. Haya. Let me tell you. Dawa ici thiko ici ina gomuro. Jamenya ndu magego maigwete ande kuria andi maigwe kolomire turehe order, you know, if mundu ndari na dawa ya magego ni undu wa itumi tiganite. Nuna ni wikoraga no wa travel ukagura indo irio ingĩ ciothe ukariganirwo hihi ni dawa ya magego. What else ungi advice mundu ahuthire iteguka ati magego? Tumite turia twahuthagirwo tene ni ya susu witu na ni ya guka witu ona tuo no twega turia twa Cyprus ugatanuka hau mbere gakahana ta kabrashi ugakinya tondu the goal kana kiroto gitu ni ku ensure magego ni mathera. Koguo angikora atumira brashi kana uratumira kamuti ciothe no njega. Sube asa turenda gukinya magego na brashi kana kamuti kau. I don't know mahuthira nginya thabuni. Ndio kuruta kihoyo ta kiria kirutagwo ni wakinya na toothpaste. Na mahuthira nginya thabuni ukona mundu ahutithia thabuni ni agaikia. Is it advisable? No. Okay. Tondu thabuni ti wa kutumika inside the body kana thiini wa mwiri. Toothpaste niyo designed kuhuthika thiini wa mwiri. Kana kamuti kau twakiugaga gukinya. Ciana iria nini irebundithia gukinya magego ni twiraga anyina mathambie magego na ka soft gakuo kana ingiuga tagatambaya ta turia twitagwo atia turia turaina liners twahuthagirwo tene. Kau no uhuthire guthambia magego ma mwana tari uria uromia magego wa 6 months. Kau ni sawa. No ngihota mugurire mukinyi wa mwana onaguo no mwega. Kugo mwana agwe ni gukinywo magego mieri eigana. Mwana kwanza tugaga kuma wa guciarwo tondu anywa iria riu ona ko ndari magego rurimi rwake ni rugiaga leo ya iria ya white. Riu ngiona mwana urikitie kuongotha ici ena leo ya white ya kiria ya iria riria onga rurimi-ini rwake. Koguo ni tugaga mamu wao akoya gatambaya kau tureta kalaina na mai warm macumbi ugathambia mwana namo kanua to gum kana kini kiu kia mwana na nginya rurimi ukahura wega nigetha bacteria itigakorwo igikura thiini wa kanua ka mwana. Alafu riu kuma miaka ti miaka mieri 6 guthie na mbere hau nginya riria mwana agakinya mwaka maigo ni makoragwo makiuma. Mabagia na maya mathi. Koguo na muri ukambiria guthambia no ambiririe na gatambaya kau. Uthie o uguo nginya ukagurira mwana mukinyi tondu kwi mukinyi wa mwana uyu ni wa mundu mugima kuri uria munini wa guthambia maigo ma mwana. Ni kuri dawa nginya cia ciana riu nyonaga cia magego ona matihuthiraga dawa ici cia ndwari. What's the difference? The difference ni ya mwana ni sweetened kana ina flavor ya gutuma ya gutuma mwana hote ku handle ingiuga atia ahote ku withstand gukinywa mayo tondu ya mundu mugima ni nduru. Kaingi ndikoragwo ina cama. Riu iyo ina ka flavor kau gekiritwo ta strawberry o uguo gagutaithia uhote gukinya magego wega. Haya. Riu riria gwire tondu fine ndiwicia ni ukikia mukinyi no twina magego maitu wagwo ni ku brush magego maku how long utana brush? Ni kwamba gutumira tara kija haku brush ni twendaga wike flossing
Kengwire kanyamå kamwe nyitĩte karehete ngahiha mũno kũrĩa TikTok andũ makiugaga atĩ arĩa mathiaga nako nĩ akwĩyonania Reke meyonanie tondũ magego mao nĩ matheru tondũ gaka nĩ gateithagia mũno kũruta gĩko gatagatĩ wa magego tondu wona magego ma andũ aingĩ matikoragwo na space kuma igego rĩmwe gũthiĩ igego rĩu rĩngĩ makoragwo manyitaine na nĩguo kwagĩrĩirwo no rĩu brush yaku ndĩkũhota gũkinya in the contact point kana handũ harĩa magego maracemania ona toothpick ndĩkinyaga toothpick kwana tutirenda mutumire toothpick ona hanini kabuni ya toothpick iko batikajigwe no nĩguo tũkuga tondũ in time ya toothpick aragia gĩbiriti na ngaraco nĩ tũikagia kanua rĩu tũrauga tũgũre kanyamũ gaka karetwo dental floss nĩko gegũtũteithia na ka floss nĩko gaka nĩ karũrigi karĩa wagĩrĩirwo kũhĩtũkĩria gatagatĩ wa magego harĩa magego maracemania ũkahĩtũkĩria hau ũgatwara mwena wa right ũguo na mwena wa left ugathambia hau gatagati harĩa magego maracemania hau na ndĩrona gaka hena nĩ karũrigi gaka no mũthemba ũmwe gaka no mũthemba ũmwe na nĩ nyonaga andũ aingĩ makiuga gaka nĩ yani nĩ monaga keraidi kuhũthĩra no kwĩna ĩrĩa ya rũrigi ũkagucia ũkanyita guoko kũmwe na guoko kũngĩ hena twĩkĩrĩtwo mint ũkahĩtũkĩria ũka floss magego maku mothe warĩkia ũguo ũkoya brush yaku na gũkinya to gũkinya nĩ wagĩrĩirwo kũmenyerera ũrĩa ũrakinya magego ta rĩu ĩno ũgĩkinya gũkũ tũtanukagĩra irio gũkũ makamburu-inĩ wagĩrĩirwo gwĩka motion ya scrub kana ũgakumutha ta ũratwara mbere na thutha so nĩ wahũra kanua ũguo wahũrĩte magego ũguo biũ arabu rĩu ũkinye magego tũkwambĩrĩria na mwena ũyũ wa gũtanukĩra magego ũkinye biũ na mwena ũyũ ũngĩ wa igũrũ ũkinye biũ aya ũcoke rĩu no nginya ũkinye mwena wa thĩiniĩ ũrĩa harĩa hakoragwo na rũrĩmĩ na mwena wa igũrũ tũkawĩta palate ndio tũngĩta atĩ na Gĩkũyũ harĩa igũrũ harĩa mũndũ agamba hau ũguo hau naho ũgwĩka brush yaku atanango kana tilt ũguo ndona kũngĩta tũrĩthambagia nginya na mbamba tondũ warĩ afu ũgatwara mbere na thutha ũũ so brushing kumutha magego it's a process nĩguo nĩ gũkorwo na ihenya to gwĩka ũguo ũgacoka ũgatua ndawa nĩ magego tũkĩharũkagia iratũ ũgeka atĩ ũgatilt the brush ũguo ũgatwara mswaki waku kana mbere na thutha ũguo mũkinye waku mbere na thutha ũguo ũguo afu ũgoka rĩu magego maya ma mbere maigũrũ ma mbere ũgatilt brush yaku ũgatilt brush yaku hau na haha ũgathambia technique kana wanja gũkinya magego ũrĩa gũtagĩrĩire grams yaku nĩ ciambia gũkũrecede gĩkambatĩra igũrũ rĩu ũkaigua very sensitive kana ũkaigua thithi mũnene mũno magego-inĩ maku rũrĩmĩ rĩ twaguo nĩ kũrũ kumutha ndĩronire gũkũnywa nĩ mũrĩ kena kanyamũ kanako karakerwo gakaucia kũruta rũrĩmĩ haha akaruta rũrĩmĩ akagucia gĩko rũrĩmĩ toguo nĩ kũrũthambia atĩa ona ũguo no wega tondũ the idea nĩ gũkururia gĩko kĩu rũrĩmĩ-inĩ no ũngĩrora brush nyingĩ mwena wa thutha haha kanyamũ kau nĩ gagũthambia rũrĩmĩ hau haha thutha the rough part kana haha hatarĩ smooth haha thutha nĩho wagĩrĩire gũkinya naho no ũngĩrĩkumutha na mwena ũyũ wa gũkumutha magego hatirĩ thĩna no mwena ũyũ wa thutha wa mswaki waku kana mũkinye waku wa gũkumutha magego mwena ũyũ wa thutha haha hau nĩho designed kana hathondeketwo ha gũkumutha magego no ũngĩ-choose kũgũra ka scraper kau gatirĩ na thĩna koguo tũkĩaria rĩu ĩno nĩ early intervention waguo nĩ gũthambia magego maku na kanua gaku kũgirĩrĩria mĩrimũ tondũ ĩmwe ya mĩrimũ ĩyo tũgwetete nĩ yumĩte harĩ kwaga gũthambia wega
Actually mirimu yothe ya magego yothe nginya kwenjeka ni preventable kana ni mirimu ungigiriria ungifuata uria urerwo ni ndagitari waku toria turataririo muthi gukinya magego maita meri o muthenya kiroko na hwaini utanakoma na gutumira dental floss ogwo tuga kona ndagitari waku wa magego o meri 6 yathira mwaka maita meri o mwaka maita meri aya akitombe tuikirie twi hau gagikuria we mwaka uyu ri ni uthiite kuona ndagitari waku wa magego kana uthitwo ku tondu raigwa igego niratura kana nirenjeka kwa tombe tuikirie ndagitari akunde tumae tugicokereria tucokerie tuthi na mbere na ndereti na tuthie turore ciuria ciaku ndukae guthie haraya turacokeria thwa kaida atakiri kuraihu Kameme TV. Hii season enjoy na GoTV. Beste yako wafuta. Tuna connect na ligi zote. Jishikie GoTV leo ujinice na the best futa live on SuperSport. GoTV. Love it. ngatho cia mwanya muno tugagicokeria guku thiini wa Kameme TV tabarira tiengi ni ariri na ugima ngagitono Nsizi Mwari wa Ngethe nyitirie muruna wakwa mundu gwitwo Wangeci wa Kariuki turarunga ciigie mirimu ya magego na to mirimu ya magego ika tondu o turia tugaga bururi witu wa Kenya kaingire tuonekaga ta we are a curative nation no mundu gwitwo Wambui ni aratutani ndagitari gatutariria ungihota kwigiriria mirimu mingi na njira ya gukinya magego maku ria kwagirire na kuonaga ndagitari waku at least maita meri mwaka ni undu mwega muno tondu ni ekuhota kuhitana na tumirimu tuu tondu taru cavity tigaruo meiguire ri kaingi ni njui early stages dionekanaga koguo mo nimo maundu maturariria mundu gwitoka genyi mari ni ngatho Ndegwa wa Nyandaro naye ngagikuona Julius Murega mundu gwitwo Victor Promise aiga I love sita what is waiga dental floss icio kaingi ni cirutaga wira muno na Julia Maina na we kura na wa Saudia ni ngatho muno makiri no ngikona kiuria o giothe kigi magego twina namba itu ya WhatsApp house 0791084724 no korogi twandikira kana na kuria mwena wa Facebook nigetha mundu gwitwo ndagitari akorwo gucokeria tukiri o haha ngure twari horo wa riri ru magego ma marenjeka akaingi ugithie thibitari ri kwa magego riu maundu ni meri itho thio munyo igego kaingi na andu magithie makoragwo magithie kumunywa igego I think ni turi culture ya kumunya magego thini wa bururi witu wa Kenya undu ucio hana atia na ni magego mothe maguo no gukorwo hi makirutwo acha okay actually turenda kuma notion ino ya kuruta magego tondu turenda magego maku 28 na nigugutaria niki turuga 28 rari goterere kanare kirege na 32 yes no ithue ta ndagitari no twende o mundu agikinya miaka 70 kana miaka 70 akorwo na magego make 28 bare minimum okay bare minimum ukorwo na 28 okay Ndauga 28 ni tondu he mana metagwo wisdom teeth
Okay. Makaburu. Maria makuraga turi andu agima kuma miaka ta 16 guthie nginya 25. Hau niho magego maku makoragwo ma wisdom teeth makoragwo magikura kana makiumira. Nikindu bari kona ruo guo. Ni tondu maita maingi ni riagaga kamwanyaga kumirira. Ni mahatike. Ni mahatike. Mangi ni makinyire magigiria. Okay. No riu mau ma mwiso metagwo wisdom teeth. Ni makoragwo maita maingi makiaga nafasi hau thutha. Ndagitari yego no re gutware ward. I don't know if I'm exaggerating but ruo rikiuma. Ruo. Okay. Na nikio tondu ni riagaga nafasi kana kamweke ga kumirira. Okay. Riu rigakorwo rigicukuma maya mangi. Okay. Nikio rikoragwo na ruo na maita maingi ni riumaga ritari aligned. Kana ritekubangika wega. Rigakorwo impacted. Okay. Koguo andu aingi ni makoragwo na impacted wisdom teeth kana magego maya ma wisdom makaburu ma muthia fiyo mau ni makoragwo matekuma uria kwagiriire. Okay. Koguo mau ni most people nikio tugaga ukorwo na maya mangi maku 28 tondu maya ma muthia makaburu ma mwisho most times mumaga matari mega na nikio marutagwo. Koguo ungirutwo mau matire na thina. No maya mangi 28 kuma makaburu guka nginya maya mangi ma mbere tungienda mundu kila mundu akorwo namo nigetha uhotage kuria uhotage kwaria wega na uhotage nginya gukorwo na confidence ya kuinteract na andu aria angi kana your social well-being karia uria wikaranagia na andu aria angi ukorwo ni urahota wikara na andu wega ni urahota kwaria ni urahota kuria. Okay. Kegucokia hare ha cavity. Kaingi tuonaga cavities kana turima tu ugire ri twe makaburu-ini maya kuma no makaburu basically. Magego maya mangi canines na incisors ni ma affectagwo ni cavities. Gutire gego ritangituika affected ni cavity. Gutire gego ritangituika affected ni cavity. No uria makaburu makoragwo me most likely. Ni tondu ngirora makaburu maya maguku thutha matikoragwo smooth. Surface ni ya magego ha tutanukagira. Magego matikoragwo me smooth. Ni makoragwo na kindu gwitaga pits and fissures kana milima na maboni. Biabatona meikuruko. Koguo hau niho irio cihithaga. Okay. Ungiaga gukinya magego tari warikia kuria irio ciaku cia hwaini wage gukinya magego utigwo na ngima hau utigwo na kila kindu waria hau sukari hau ukorwo ni wanyua cai igatigwo hau na wage gukinya magego utuko. Bacteria iria cikoragwo kanua-ini gaku they have a feast. Na irio icio ciatigwo kuu in the pits and fissures nicio itumaga ugie na cavity. Na niki magego maingi maturaga utuko? Ni tondu riu ukoja gugika kukio guo ri ndio riu niguo rikwiraga ni ri hindi riranite na ritingigwa dawa ritingigwa painkiller urokaga kwa ndagitari wa magego 5 na no ni ahinguraga gaigiri ni tondu riu karima kau gathia gakinyite haria tugire pulp-ini gakinya hau kahutia nerve iria sensaga hot and cold pain kauga gatuma riu igego riguture na rigagutura utuku wothe. Riu wathie kwi ndagitari ugwikwo treatment kana uguthondekwo igego na root canal. Root canal ni kumaanisha nerve iyo ni kurutwo nigetha igego riu rithingwo. Na riu igego ria thingwo rigakorwo ni ria tiga gutura na ni ria hona. Koguo tutikwenda gukura magego. Gukuraga magego. Tiga maya ma mwisho fiu makoithwo ni mamera uru. Reke tutige gukura magego ni tuthinge tondu technology eko riu. Options ni guthinga ni kuo feeling. Agiko cavity ndithiete muno. Affectete layer ile tugire ya mbere na ya keri. No twike ga feeling kega ni igego rihone. Number 2 no twike root canal treatment. Riu root canal ni kumaanisha cavity ni thiete thiini wa igego muno. Unita guthinja igego. Ni hau surgeon hau no waingirira riu. Ukaingirira hau ukaruta nerve ya igego afu riu uria ukuiguaga tegukoma wathi riu ni ugukoma wega. Ni ukuhota gukoma. Nayo ikagwo na stage 3. Alafu ni maita matatu. Kuguo ni tari surgery ya igego. Alafu riu gigathingwo afu ria thingwo riu tugagwikiriraga crown kega nigetha igego riu ona watanuka nyama ritikenyuka. Alright. Tucoke herere maita maya meri ndoka kuona ndagitari ri ni njiguo ni guthambio
beyond uria ndekinyaga tondu ni njui he kundu tutakinyagira but be honest ari hwaini rima tukoragwo na matorotoro so noguo ni guthambio magego beyond uria twe kumuthaga nigetha to prevent kana turigiririe murimu uria tugire wa ura affect kini witagwo periodontal disease ni twagirirwo guthambio ni ndagitari wa magego every 6 months kana o mwaka maita meri at a difference of meri 6 o mwaka maita meri koguo o meri 6 ni wagirire uthie kwi ndagitari aguthambie magego wega nigetha kuria utakinyagira kana kuria mswaki waku kana mukinyo waku utakinyagira kuria floss yaku itakinyagira ndagitari ni kuhota guthambia wega. Number 2, agiko wina ga cavity kanini niego menya gukona gekanini utanajia kuigwa thithi utaneterera igego riguturio tuku wothe wage gukoma ni ekumenya at that point kana gukona at that point na riu gukorwo na very minimal management yani ogwekwo ga feeling kanini na igego riaku ni rigukorwo ri sawa na riu mathina matigukorwo me very advanced. Right. Ni njuri twe era murimu wa cancer wongererekete muno ni kuri cancer tiganite cia kana tondu nginya ni he mundu ndaigwe cancer ya rurimi so no tutaririe uria hihi kanua ka affect ni murimu ta wa cancer. Murimu wa cancer na cancer cia kanua ni number 16 in the world. Yani ogitara cancer iria ingi ciothe cancer cia kanua iroka number 16 na ni ukuona hau ni iguru muno koguo ni twagirire number 1 to prevent kana kurigiriria cancer ya kanua na the risk factors kana indo iria tumaga ukorwo at risk ya kugia cancer ya kanua ni kindu ta tobacco kugucia thigara kisi koja riu hena indo igira gucio ti thigara nginya baki kuonete yuka but this ige cia shisha and what not oneo no tobacco shisha na tobacco o yothe ya gutanuka ire ikagirwo haha rurimi yo tobacco na hau ni ho riu cancer ikwambiriria after prolonged use. No ni risk factor kumaanisha mundu ratumire yo at a risk ya kugia cancer. Na indo cio ni riaga magego ona cancer tanoka ni tumaga magego matuike very weak ona mira ona mira ona kuria mira ona kuber kuber yes ona kunywa njohi ikirite githimi oneo no contributor na tia o cancer ya kanua ginya cancer iria ingĩ cia kundu kungi in your body. Number 2, of course kira kingĩ tuma ugie cancer ya kanua ni virus iria iretwo human papilloma virus onayo ni contributaga muno to most cancers cia kanua. HPV tia ona ni ana ku no ni gwenda ko yakaririe ndira kidogo no ni mathiku ici kwina njira nyingi cia ndo gwikenia uguo ona ugikenia na kanua umenyage no urogote. My god na ikorwa ni risk factor yatumire ugie cancer ya kanua na cancer ya kanua yambagiriria ta karonda kanini kena ruo muno thiini wa kanua gaku ungirara rurimi mwena wa right uguo kana wa left that is etagwo lateral border kana muhaka uyu wa right kana agikorwo ni rurimi rwaku uyu wa right motho kana worio hau niho cancer maita maingi yambagiriria no gutire handu itangiambiriria no hau niho tumionaga muno. Oh my god iyo HPV ni amakia ni kubaya na menya kanua gutigatikira protection wathie ni wathie koguo oral sex andu ni magirirwo mamenyerere mugikenanie kimwiro menyo rakenia wahota kuma kuna maundu mukorwo mwirorete wega. Alright koguo cancer yo yambagiriria hau ta karonda very painful gatarahona karonda gatarahona atiriri tu let me ask maundu ma magego is it genetic tondu no igwa andu mariga atiriri nie ri mamu itu magego make ri they were very weak you know ni maundu ma genetic no ukorwo wina magego thina wa magego tondu kwanyu ni kuri thina wa magego kwi mirimo ya magego genetic no cavities ti genetic cavities ti genetic cavities
their cost kana they happen because number 1 ogwo ndauga uhoro wa tobacco. Okay. Number 2 kunywa njohi. Tondu wi muriu wakoma ndugukinya magego uria kwagirire na hindi yo ni ukurite nginya cho na makeki na mathwiti maingi. Mau niho turahe ciana as snacks magithie cukuru kana memici. Afu na iria turamahe tiria twakurire tukiria ta ngwaci na nduma. Most of them ni refined sugar. Ugakora riu that refined sugar nira cause a lot of damage of teeth. Kana irathukia magego muno tondu sukari niguo thukagia magego maita maingi. Tuna kiuria, what about nikikunywa anything cold or warm, I feel pain kwa meno. What could be the problem? Anywa kindu kihehu kana kihio ni araigwa ruo magego thina ungikorwo wiha. Most likely ni cavity. Okay. Ni cavity enayo kana karima karima igego-ini. Riu nikio kindu kihio kana kihoru kana kina sukari kingira hau. Nikio kiratumagie thina ucio. Number 2 no ikorwo thina wa gum. Gum yake ni nyambatiru uria tukuga gum recession. Handu ha gum gukorwo yani ikunikiire muri wothe wa igego. Ni yambatire expose a part of the root kana expose root. Riu wanywa kindu kihio kana wanywa kindu kihehu. So generally tutegwo no kona teeth sensitivity. Asa. Oh really? Waiwa ni kunywa mai nginya mahio ugo we ninja kama nani kama kininja hivi mai mahio magaikara kanua mai mahio magaikara ndagwo ni kuigwa ndu. Okay, ice cream ndagiro gukona sensitivity. Oh really? Ukinywa cai we mo kindu agi. Of course yothe muraiga ai mumenya mwina thina wa magego. No ndagiro kunywa indo icio cia extreme temperatures in very don't test your magego. No riu oria mundu arathie yani miaka ingihite ugikuraga enamel ni thiaga ithirite ni tondu wa gukinya magego indo iria turiaga ta soda acidic foods unotangirithia maruri ngirithia magego gathira. Kogwo mundu mukuru uko na sensitivity kana thithi wa magego it's normal. Haya kituke tukori horo wa kindu gigwitwo gucokia magego maumite tondu ni andu maumaga magego chamuti kana twina kindu gigwitwo aciuria kuria mwana wa WhatsApp twari horo wa kindu gigwitwo mirimo ya magego. Twina kiuria, hello, I'm Beth from Naivasha, niko na shida ya nerves on my left side ya mdomo, jiguaga kuhia tari mwaki, ni kuri dawa ingihuthira iyo ingekuria tiriri kuira magego ri hio ni shida gani? Kuira black magego magakorwo me very black hitarumite mai maguku. You know, I know. Naitwa Samuel kutoka Olkalao. Hi Samuel, root canal ni pesa ngapi? Nimefanyiwa root canal lakini imebidi ningoe hiyo jino, ilikuwa imegandisha meno yote. Kushiria ni ekiro ikigadia niwanyita shuhudia isio na wasinyitirira haya. I hope mko poa. Nauliza, mtoto akianza kutoa meno ya juu kuna shida, alafu akishatoa ya mbili za chini na juu, alafu atoe ya juu zingine mbili alafu chini isitoke, kisha anze kutoa makaburu, kuna shida? Tukana kiuria kiuria ndirageria gwita huko ni tugutaririo ni okay. Haya twambe tucoke he uyu wa guko root uyu wa kwa nerves aiga tari mwaki. Nerve ya uthio mwena wa hakuhe na ritho, mwena wa iguru wa magego ma iguru na magego mathi. Nerve ni imwe ira yumite riu kiongo brain igoka igatuika nerve imwe. No uria iri miri rimwe rigathie guku maitho-ini, rimwe rigoka guku magego ma iguru na rimwe rigathie nerve imwe gathie magego mathi. Kogwo nerve iyo no imwe. No rimwe ri nerve iyo ni tuikaga affected na tutie twamenya niki gikosaga iyo. No mundu agakorwo na thina wa nerve tige rira mutura no ni nerve ina thina etagwo trigeminal neuralgia. Yani nerve ira isupplyaga magego ri kana nerve ira itumaga magego maku ugie na sensation igakorwo riu ina thina. Neuralgia no kuga hena thina wa nerve iyo ya magego. Riu angikwa atia angithondekwa atia? Twambagiria na dawa. Kwi dawa tuheanaga cia nerve iyo.
nigetha kuhoreria ruo ru ogwo arauga taraka na mwaki niguo rukoragwo koguo ni kuri ndawa na riu ageirwa tucerere kuria thibitari witu no tumuthondeke. Haya tuthie he kindu gegwitwo uyu wa kuira magego what causes blackness ya magego? Kuira magego ni maita meri. Kuira magego ni tondu wa bacteria iria irutaga kaleo ya black. Ugakorwo mwena waku wa thiini wa magego uyu ura bordering the tongue ni uhana black. There are some bacteria citagwo chromogenic bacteria irutaga kaleo ugatuma magego maku makorwo me mairu. Number 2 ni tondu wa habits citu. Tariu kunywa thigara, tobacco uguo tugire na kwaga guthambio magego kaingi ni ndagitari wa magego ni ukugia na magego mairu na makairirira no uguo wothe no tuike treated na guthambio magego ni ndagitari waku wa magego. Root canal ekirwo ikigandia kanua gothe so ikifoso arutwo igego riu na aroria roughly umuhe range ya mbeca cigana gwiciria kire na igego ringi kana I don't think it's the same igego riu tondu riu ringi rirakioneka ni riaganditie magego ni regwo ni kugandia kanua aca na root canal ndiagirwo we ndiagirwo gukorwo na thina o wothe. Is it painful? Aca tondu tugika root canal ni tugandithagia kanua ugakorwo ndureigwa mwena ucio tureka root canal koguo it's a painless procedure ndiri ruo no riu take kuringana kuri urathi gwi thibitari no gwi thibitari maita meri gwi cia public kana ici cia andu othe na gwi private cia andu kibinafsi. Riu root canal irejagira kuma 10,000 guthie nginya 30,000 kana okuria guothe riu kuringana na kuria wathie that's the price range. Uria wa mwana gwiciria ruri atiriri mwana akimera magego ri ko ni gutaukwo ri maramera uneven gwiciria makamba makamera maiguru makamera mathi makauma makamburu ni kuri hihi uria mwana guo ni kumera magego na kuruta magego from a dental perspective? Yes. Magego matikuraga o mothe rita rimwe. Twambagiria na maya ma mbere mathi kana maiguru mathi mambere mathi meri tugacoka tugathie maiguru mathi meri tugacoka maiguru meri twambirie na mathi meri maiguru meri tucoke tugere mathi mangi meri tucoke